Kristo. Twanyihia tu nyara-inĩ ciaku tukiuga we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ ũmũthĩ ũyũ. Thank you nĩ gũtũkinyia nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tũgĩcokia ngatho twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkuona, gũkũigua ona gũgũtũũrĩra Mwathani Ngai. Twahoya atĩrĩrĩ rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ, Roho waku mũtheru aroikũrũka Mwathani, nacio ngumo no goci gũcokerere, tũgĩkũgoca tũgĩkwambararia tũgĩgũthathaiya Mwathani, wamũkĩre ngumo no goci Baba, tondũ nĩ ciaku rĩu ona hĩndĩ ciothe tene nginya tene. Amen. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Baba. Bwana wa mabwana ainuliwe, anayetupenda zote ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Baba. Anayetupenda zote ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Baba. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Bwana. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Hũrĩra Mwathani rũhĩ. Nĩ mwega Jesu nĩ agereire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ambararia moko maku, hingũra kanua gaku. Mwĩre nĩ agereire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mwĩre nĩ wega nĩ gũgũkĩria kĩroko gĩkĩ gũkorwo nawe wiki ĩyo. Ti ũndũ wa kawaida gũcemania haha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa guoko kwa Mwathani, nĩ tondũ nĩ kũrarĩ igũrũ rĩaku na bamĩrĩ yaku. Nĩkĩo kĩnyitithĩtie makinya maku haha. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũrakwambararia kĩgongona kĩega na tũkaiga gũtirĩ Ngai tawe. Gũtirĩ ũngĩ wa kũhanana nawe Mwathani. Gũtirĩ wa kũringithanio nawe igũrũ na thĩ mũthamaki mwega. We nĩwe ira, nĩwe ũmũthĩ na nĩwe rũciũ na nĩwe tene na tene Mwathani. Nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ Mwathani. Tũgĩgũcokagĩria ngatho Mwathani nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ wiki ĩyo ĩhatũkĩte Mwathani. Na ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ona arĩa maronera kũrĩa Mwathani mĩtambo-inĩ Ngai, nĩ ũkoretwo hamwe nao mũthamaki mwega. Tũgagũcokeria ngatho na tũkaiga nĩ wega mũthamaki mwega. Nĩ thakame yaku tigera arĩ igũrũ ritũ mũthamaki mwega. Shaitani nĩ arebangĩte Mwathani gũtũninũkia. No Mwathani Ngai ũratuĩka wa gũtũmenyerera. Tũgagĩgũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ nĩ wagereire Jehova. We worship you, Jesus. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani. Irĩtwa rĩrĩa rĩ igũrũ wa marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩa watũheire rĩa Jesu. Nĩ tũrarĩthathaiya. Nĩ tũrarĩrathima. Nĩ tũrarĩnenehia Mwathani. Rĩtwa rĩrĩa rĩna hinya gũkĩra mahinya mothe. Rabaya shekaya seta. Rabaya shekarabaya sete. Rabaya shekarararara. Nĩ twakũgatha Mwathani. Hallelujah. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Tũkĩrũrũngana na araika matu-inĩ. Tũkĩrũrũngana na ciũmbe iria inya Mwathani. Tũkiuga gũthera nĩwe Mwathani. Tũkĩrutaga mũthamaki mwega mĩoyo itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkiugaga atĩ mũthamaki mwega, we nĩwe mwega, we nĩwe mwagĩrĩru Ngai. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo mũthamaki mwega. Hallelujah. We worship you, Jesus. Rĩtwa rĩa Jesu rĩro rathimo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩro rathimo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩro rathimo. Rĩtwa Jesu, rero rathimo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩro rathimo. Rĩtwa rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Jesu tũrĩambararie. Rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩa Jesu tũrĩambararie. Rĩtwa rĩa Jesu
Retware a Jesu ne torere zero shinero wa mode. Retware a Jesu ne torere bararia ro shinero wa mode. Retware a Jesu ne torere kaira ro shinero wa mode. Utirama kania hari ore ro shinero wa mode. Akaira retware u. Wewe famere ine. Urayere na maundu marito. Kaira retware u. Ro shinero wa mode. Mwadhani ni aradi kereria kerero giaku. Mokaira ro shinero wa mode. Mioreda mwadhani ya kuonekanira na njira itiganite. Roshinero rwa mothe ena hinya. Mwite ndukanoge ni kumwita. Onawe ukinyite mwisho waku. We ndukakunoga thie na mbere na gwita. Ritwa riri ria mwathani. Ritwa riaku Jesu. Niturarita ni undu wa family citu. Niturarita mwathani ni undu wa mawira maitu. Niturarita muthamaki mwega ni undu wa finances citu mwathani. Niturarita mwathani ni undu wa ciana citu. Niturarita mwathani ni undu wa kanitha waku. Niturareta mwathani ni undu wa mabururi maito. Niturareta mwathani ni undu wa Kenya itu. Nitureta ritwa riaku ni undu wa mathukuru kuria ciana citu ithiaga mwathani. Ritwa riu mwathani reke maundu manene Ngai miturire-ini itu mwathani. Miturire-ini ya andu aku Jesu. Thiini wa ritwa ria mwathani Jesu. Mwathani ritwa riaku ni muthiriringo na nirio rucini rwa umuthe turorera na nigetha muthamaki mwega tukoro muthamaki mwega tugiteretwo ni wa muthamaki mwega. Roshinero rwa umuthe Ngai aria mararera mwathani umaririkane. Mwathani aria matitikete merigo merito mwathani umahurukie. Roshinero rwa umuthe thiini wa ritwa ria mwathani Jesu. Ririkana ndungata ciaku mwathani ciekera hinya muthamaki mwega. Ekera ineme cio mwathani maguta maku mwathani marie kigo giaku mwathani makinyanerie ndumereri ciaku muthamaki mwega kuri kanitha waku mwathani thiini wa ritwa ria mwathani Jesu. Nitwakwambararia mwathani nitwatia ritwa riaku mwathani nitwanenehia ritwa riaku giikaro gike muthamaki mwega. Niwagereire Jesu. Niwagereire Jesu. Twakwambararia Jesu. Twakwambararia Jesu. Twakwambararia Jesu. Twagutea Jesu. Twagutea Jesu. Twagutea Jesu. Ndukanoge thie na mbere na gwita ritwa riu. Ndukanoge thie na mbere na gwita ritwa riu. Jesu haha. Jesu haha nigetha akoigue. Jesu witu haha nigetha akoririkane rucinero rwa umuthe. Rabaya sheka ya senda. Rabaya sendere baya sheta. Remaya senda rabaya setere. Rimaya sendere baya shetara. Rabaya sendere baya shendere baya. Roboyo sendere baya sende. Makarabaya sendere baya. Rebaya shendere. Remaya shekara baya sende. Bayarabara boye shendere. Ribaya shendere. Maya shetere baya setara rayandere baya shendere baya sendara baya ndere baya shendere robaya shendere baya setara baya sende roboyo shendere baya sendara rabaya shendara baya sotoro baya sende ribaya shendere baya shendere rebaya sendara baya shendere rabaya shendere baya shendere ho rabaya shendere netwagotea Jesu netwagotea Jesu. Netwakugatha mwathani tondu we niwe mwega tondu we niwe mwagereru maya shentere baya shendara reya karabaya senterere hoya na thiomi mwathani ni agukoigwa hoya na thiomi mwathani ni agukoigwa rabaya sendarara rebaya shenderere rekarabaya sendarabaya shenderere maya nderere shandarara rabaya kerebeyenderere yakarabaya shenderere rebaya shekere mayande rabaya shendara baya shenterere rabaya shenderere mayandere bebe ya shatara baba ya shenderere rabaya shenterere yakaraba baya shenderere yakaraba ya shenterere rabaya shetara baya shetara. Wewe ndiye ngao letu mfalme, wewe ndiye uko na neno letu la mwisho mfalme. Twakukimbilia asubuhi ya leo mfalme. Goroshito tokwabarariria muruthi wa Juda. Famere shito tokwabarariria muruthi wa Juda.
Tukunengerete family citũ Mwathani, tukunengerete andũ aitũ Mwathani, tukunengerete araita aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hakuna mwingine na aliye kama wewe Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Wa kuinuliwa ni wewe tu Bwana, wa kutukuzwa ni wewe tu Jehova, wa kuhimidiwa ni wewe tu Mfalme. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asubuhi ya leo Mfalme, twainama kama wazee 24 Mfalme, ambao hutoa taji zao wakisema mtakatifu ni wewe tu Bwana. Twasema mtakatifu ni wewe tu Jehova, twasema mtakatifu ni wewe tu Mfalme. Hakuna mwingine aliye kama wewe Mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Ne wagereire Mũrũthi wa Juda, oh wagereire Mũrũthi wa Juda. Mario tuekeire irathimo tuekeire favor tuekeire wego tuhete gotukiria oi tutiehota kuga ni wega no indi twahoya tukunyihaga mbere-ini yaku Mwathani tukwenda muno tukwendage Ngai na tukuiguagira o hindi ciothe wetha kwĩ wega kana kwĩ ũru tutiehota gũgũcokeria ngatho wetha tũrĩ arwaru kana tũrĩ ahonu tũteithie tu tũkwendage mũno na tũkũiguagĩra wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rathimo nĩ Ngai witũ
na mwike wega tukikaribisha apostle na nukurathimwo ni Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani twagocwo muno na niĩ ngenetio nĩ Jesu nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjĩrĩra muoyo na gũkorwo rĩtwa rĩakwa rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Amen. Wenda kũhingũra kanya ka mũndũ gĩkorwo ena wĩira oke arahe ũrĩa Ngai amwĩkĩire, and then tuthiĩ na mbere. Karibuni. Akorwo wĩna ũira kana rwĩmbo ũngĩenda kũina mbere ya Ngai, wĩ karibu mũno, and then we will continue. Aya. Anyone? Karibu. Let's give her a hand. Mwathani akumio. Tugeithanie ũguo. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Ruth. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani. Apostle nĩ aheanire prophecy mwaka ũkĩrũga na akiuga suddenly atĩ nĩ tũgũikara ũguo na he ũndũ Mwathani egwĩka. O njikarĩte ũguo, my brother akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ndĩrenda kũgũra mũciĩ Alabama na nĩ ndĩrenda we wĩikarage mũciĩ ũcio. Na my brother ararĩha down payment ya ngiri 60 na rĩu ira nĩ ndĩrathamire. Apostle nĩ arokire na Pastor Alice na mararathima nyũmba. Kũndũ kũnene nĩ kũndũ kwega, nĩ ndĩragoca Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Amen. Harĩ ũngĩ? Aya. Okay, microphone nĩ nyingĩ. Amen. Bwana asifiwe. Tukenete nĩ tondũ wa Mwathani gũtũiguĩra tha na gũtũkinyĩria wega wake. Bwana asifiwe. Maandĩko maugaga atĩ thaka cia airĩtu na ke nĩ ikorwo nĩ hinya, no arĩa mamwĩrĩgagĩrĩra nĩ amerũhagĩria hinya. Bwana asifiwe. Koguo tũkenete nĩ ithe witũ nĩ tondũ wa gwĩka ngoro citũ wega. Koguo twĩna kuna mayanti haha na nĩ ũkũririkana mũtugatĩri hĩndĩ wĩrega kũhunjia hao kauga mahoya marĩa me gũkũ nĩ moto moto. Bwana asifiwe. Akĩaria ũhoro wa papers, green card ĩrega kũheo. So we are here to celebrate with my uncle and my auntie nĩ tondũ wa kĩama kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. So twĩrega kũhoya haha, Pastor Alice akĩhoya gĩciria, and we covered them. Na hutina ona, in fact ona mweri ndũnathira, and the good news is they were given 10-year green card with no condition. Koguo nĩ ngwenda auge ũndũ tũcoke tũkĩine rwĩmbo rugaga niĩ nĩ ngwenda kana ti itherũ twĩ mũrata. Ona ndingĩaga ũndũ ingiuga kũraha kĩama kĩa Ngai nĩ ũndũ tũtũrĩte tũhoeire, tondũ mahinda marĩa tuokire gũkũ mũirĩtu witũ no tũmĩte tũkorwo gũkũ tondũ nĩwe wokire mbere. Mahinda marĩa tuokire gũkũ ndarĩ na green card, na hĩndĩ ĩrĩa tuokire COVID ĩkĩhiti tũigĩte nĩ tũkũinũka, yahiti tũkiuga tũtikũinũka tũgĩikara. Na akĩo mahinda mau akĩheo green card, citizenship, agĩcoka rĩu agĩtũclaim. Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ mahinda maya nĩ makinyu maitũ ma kũheo green card. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho na tũkamwĩra nĩ wega, nĩ tondũ last year nĩ tũrarucire my mom na tũtiahotire kũinũka. This year tũraruce our brother, tũtinahota kũinũka. Nikĩo nĩ tũraraha kĩama kĩa Ngai, tũtigũkiuga atĩ andũ mapasi nĩgetha tũgathiĩ, tũkwenda gũgathiĩ gũ-celebrate ũhoro ũcio mũnene wa Ngai gũtũreka tũthiĩ na indo cia gũkũ Amerika.
Muthenya ũrĩa Pastor Alice ahoire akiuga ithuothe tũkĩre arĩa mena maratathi marigicĩrie arĩa matarĩ. Niĩ hĩndĩ ĩyo na ndiahotire kũhoya, no kũrĩra ndarĩraga ndona andũ othe mokĩte harĩa tũrĩ magĩkũhoya. Na the following week twahoya ũhoro ũcio Tuesday ĩyo nĩguo ndahoirĩire mũirĩtu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu no ũtũrapuraire working permit. Akĩnjĩra aca mami, akĩigua ndakira, akĩnjĩra ona ndiĩrĩga kũrora tareke ndore. Akĩnjĩra working permit cianyu ciĩ njĩra. Ndietĩkirie. Last week arahũrĩra thimũ aranjĩra nderwo check email yakwa, mailbox yakwa, tondũ he kĩndũ gĩgũka. Akĩnjĩra mami nĩ green card. Rekei ndĩmwĩre gĩkeno kĩarĩ kĩnene, na ti-itherũ Ngai nĩ mũrata, na rwĩmbo rũu nĩruo tũgũthiĩ kũmũinĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Man kuna waigĩ ũndũ. Na niĩ no kũraha Ngai gũtũkinyĩria ihinda rĩu na gũkorwo tũigue tũkenete na twaigua rĩu tũiganĩire, watigaga gwĩtigĩra ũgĩthiĩ barabara. Tondũ hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ barabara mũndũ nĩ athiaga agĩtigagĩra, na kuona ndũrĩ na ũndũ wahota gũtũngana na mũndũ, na wahota gũtũngana na maũndũ, no Ngai nĩ atũthiĩte agĩtũteithĩtie na agatũmenyerera. Na tũkũina rwĩmbo ya tũgĩcokia Ngai. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Karĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo enda mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ ithe to tũmwĩre arata aitũ arĩa amwe rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene o mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ ithe to tũmwĩre we o tũmwĩre we amen. Tũtũiga tũtigũcokeria Ngai ngatho moko matheri
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwamũkĩra igongona rĩrĩ mbere yaku Ngai. Nĩ kũrĩ arĩa mahonirio mangũ na ũmwe nĩ wacokire gũcokeria ngatho. Ici ndungata ciaku nĩ ciarũgama mbere ya kĩgongona gĩaku gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũrango mũnene ũmahingũrĩire, mbara nene ũmarũĩrĩire Jehova Ngai, na ũgatũma mehande kũndũ gũtarĩ na ũgwati. Ngai witũ ũrogocagwo, reke igongona rĩrĩ rĩamũkĩrwo nĩwe na rĩtuĩke rĩa kĩririkano mbere yaku tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoya na gwĩtĩkia. Amen, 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 amen. Ngai witũ amũrathime. Amen. Amen. Ngatho. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ tũrarĩ na mũirĩtu ũrathĩnjĩtwo ritho rĩmwe na rĩkora, na rĩu mweri 13 akĩrwo athiĩ rĩngĩ, tondũ rĩu nĩrĩo athĩnjwo rĩu rĩngĩ. Nĩtwaigua twĩna thĩna tondũ ona ni ndarĩ ũmwe wa kũmwĩra ndagathĩnjwo matigakĩũre merĩ. No rĩu Ngai akĩnjĩra maũndũ mothe mekĩkaga kĩa wega kũrĩ Ngai. Na hĩndĩ wathiĩte mweri 13 agĩtuĩka ndangĩthĩnjwo tondũ high blood pressure arĩ very high. Na agĩgĩcoka mũciĩ, ndio twarĩ na mathiko ma my brother in law, koguo ndahotire gũthiĩ. No akĩrwo acoke mweri 20, na hĩndĩ wathiĩ mweri 13 agĩgĩtwarwo akĩrwo ekwo thoroughly examination nĩgetha amenye thakame ĩraica ũguo nĩkĩ. Na akĩrwo acoke mweri 20. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa acokire mweri 20 thakame ĩgĩkorwo nĩ njega na agĩkwo operation. Na rĩu ekwo operation, ritho rĩu nĩ rĩronire rĩo, ona kũu rĩu rĩngĩ rĩtirĩ rũrona, no nĩ tũretĩkio na rĩu no rĩkuona. Bwana asifiwe. Koguo nĩ tũkenetio nĩ kũigua Ngai akĩningĩria nĩ harĩ ngatho. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ona kuona rĩ ndiramakaga ngakiuga mangĩkĩũra merĩ ndũĩ mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩkiuga tondũ Ngai nĩwe mũnene. Bwana asifiwe. Koguo ithuĩ niĩ nĩngenete ngacokeria Ngai ngatho, na twĩraga ngatho maũndũ-inĩ mothe tũcokagĩria Ngai ngatho. Eke nyine kĩbungo kĩmwe no kono kĩmwe tondũ Ngai nĩ agenagia. Ndatũraga na thĩna rĩrĩa itoĩ Mwathani, tondũ niĩ nĩ ndagĩte ũrũko thĩno. Nake Mwathani wakwa tondũ wa tha ciake nyingĩ akĩnjiguĩra tha. Mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa na hurũkirie kũmenwo na gũcambio kũigĩrĩrwo igenyo macio mothe nĩ tũhũ matiragiria thiĩ. Mwathani witũ arumi na kĩombo mũtĩ igũrũ na kĩũmĩrĩria. Mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa nĩ ahurũkirie. Gũtigarĩtio hanini gatumaga thire gũkĩa Mwathani acoke. Mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa nĩ ahurũkirie. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndikoguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Mwathani akanjigana. Mwathani agocwo. Ndĩraraha wega wa Mwathani ũrĩa anjĩkĩire. Mwathani agocwo. Ta ciumia 2 kana 3 hĩtũku, maybe 2 weeks, apostle nĩ aririe na akiuga angĩkorwo you need the joy of the Lord to come back to you in your life, ũke haha ũhoerwo. Mwathani agocwo. Ndokire tondũ nĩ ndaiguaga, even though I still have that joy of the Lord, but I feel nĩ pungukĩirwo. Mwathani agocwo. Ti gũcoka njokete na thutha, but that strength nĩ ndĩraigua I need that strength. Mwathani agocwo. For about 4 weeks nĩ ndĩrakoretwo ngĩgerera maũndũ. My dad mũrwaru nginya ngĩtuĩka nĩ ndĩrabanga rũgendo rwa kũinũka mũciĩ. And I remember I spoke to apostle on a Friday, na Mwathani agocwo. Na it was so hard for me gũthiĩ o mũthenya. It was so hard for me.
na ngaiguaga I don't have that strength na ngeyũmĩrĩria tondũ maandĩko ma Ngai maugaga makinya marĩa mwathani witũ agereire na mũtũkũgera mwathani agocwo ona gũtuĩka tũrĩ ahonoku we will still pass through the shadow of death mwathani agocwo koguo nĩ ndaiguaga I am passing through that shadow of death mwathani agocwo no maandĩko ma Ngai makanjĩra atĩ ona ndagera mwaki-inĩ gũtirĩ hingo ingĩhĩa na nginya ndingĩnunga ndogo mwathani agocwo and it was so hard for me such that ona mũthuri wakwa anjĩraga kaũndũ akanjĩra I just want you to be happy I just want you to ukene mwathani agocwo is hard tondũ nĩ ndĩraririkana harĩ mũndũ wokire akĩngora downstairs akĩnjĩra nĩkĩ ũroneka ũrakarĩte mwathani agocwo but because I was passing through that shadow of death mwathani agocwo na nĩ ngũcokia ngatho tondũ my dad akoragwo akomete gĩtĩ-inĩ na ndaũkagĩra gĩtĩ-inĩ agakinya handũ akĩenda kwambia nginya kwĩgaya mwathani agocwo and I thank God tondũ apostle call him and they pray and right now he's strong mwathani agocwo he is strong in the Lord mwathani agocwo koguo nĩ ndĩracokia ngatho tondũ wa kũnjokeria gĩkeno gĩakwa mwathani agocwo amen. Glory to God. Amen. Tukinye hau. Haya, Abashiro. Ututaidia na offering. And then the two tugotea Ngai indo iria tuhete. Karibuni. Hawa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe ũtũheaga hinya wa kũgĩa ũtonga na nĩ ũtũhete hinya na ũgatũma twĩhande na magũrũ maitũ na ũgatũrigicĩria na wega waku. Kiugo gĩaku kiugĩte nĩ kũrĩ ũũru wa andũ arĩa magĩaga na indo na makaga gĩkeno ona gĩa gũcirĩa na gũcienjoy. No nĩ ũtũhete indo na ũtonga na ũgatũhe hinya ona wa gũikara na tũcikenere na tũgoce rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ũroneneha tondũ wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtũrohana gwĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai witũ arogocwo mũno nĩ ũndũ wa wega wake. Muthenya wa ira nĩ tũrarĩ na mahoya ma city na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa arĩa marahotire gũka na arĩa marahotire gũtũjoin online. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũrathima. Mahoya it's not in vain. Amen. It's not in vain. Arĩa mahoyaga nĩ meruhagĩrio hinya. Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ akaga kũmacokeria. Ĩyo nĩyo njĩra atuĩte ya ũhotani. Amen. Thaburi 11. Amen.
Zaburi 11 muhari wa 3. Gitina kia nyumba gigitharagio ri, aria athingu mekwihotera ki? Jehova ari okuo thiini wa hekaru yake theru. Jehova ari giti giake kia uthamaki kiri o iguru. Maitho make ni macuthagirie ciana cia kirindi, imone ciake ni iciroragia. When the foundations are destroyed, what will the righteous do? When the foundations, or if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Bible jero. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Nikuri hindi itina cia nyumba cithingithagio. In fact, some versions ciugaga the foundations of the world are destroyed. If the foundations are destroyed, what will the righteous do? Go to verse 1. Erega ne Jehova degiriteti hariwe. Ne Jehova degiriteti hariwe. Kikuyu has a very funny way of saying things. Nitodo, instead of saying trust, uhoro wa kumwihoka, kiroiga kuigiritia hariwe. Na korwo ni uri wona mwana akimakio ni kindu ta ngui kana mundu okaga kwinyita kuguru-ini kwa nyina kana ithe, kwigirita hariwe. Ati ni Jehova ndegiritĩtie hariwe, ni atia uguo murera roho wakwa, ati ubuka ta nyoni urire kirima iguru. Bwana asifiwe. Ni tondu riria foundation iratuika shaken, andu ni maheanaga advice na counsel mithemba mingi. Namwe no ta gukwenda marakwira hena karima haria thiurire kuria. Akoiga atiriri, ndihokete Jehova. Niĩ ndihokete Jehova. How can you say to my soul? Na ti mũndũ ũmwe, nĩ andũ aingĩ maroiga atiriri, ati nĩ atia ũguo mũrera roho wakwa, flee as a bird to the mountains. Urenda kũnjĩra irĩma nĩ nene gũkĩra Jehova. Urenda kũnjĩra irĩma nĩ more secure gũkĩra rĩtwa rĩa Jehova. That in the Lord I have put my trust. How can you say to my soul, flee as a bird to the hills? Akiuga atiriri, nacio rĩrĩa mĩthingi ĩkũinaina, tondũ rĩmwe nĩ inainaga, rĩmwe nĩ inainaga, na rĩmwe nĩ tũiguaga rumors cia kũinaina, na rĩmwe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrerorera nĩ tũmenyaga ĩkĩinaina. Akoiga atiriri, what should the righteous do? Nĩ tondũ there is a specific way in which we respond when the foundations are destroyed, when the foundations are being shaken. Go to Hebrews, Ahibirania 12.
verse 26. Hebrews 12:26. Ucio niwe mugambo wake watumire thi ithingithe hindi iyo, no riu nieranĩire akoiga atĩrĩ, o ihinda rĩmwe rĩngĩ nĩndĩtũma thĩ ithingithe, na to thĩ iki, ona igũrũ narĩo rĩthingithe. Ngai nĩ athingithagia maũndũ marĩa tuonaga me our security. Ngai nĩ athingithagia maũndũ marĩa tuonaga me our hope. Rĩrĩa mũndũ aigua atĩ mbeca nĩcio their strength, Ngai nĩ okaga agathingithia. Rĩmwe nĩ tũiguaga atĩ America nĩyo our hope and our strength, ĩgoka ĩgathingitha. Rĩrĩa kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga mwĩrĩ wake gũtirĩ mũndũ ũngĩkũinainia, nĩ tondũ icoka ciaku na mahĩndĩ maku na nyama nĩcio ikũnyitĩrĩire. Ũgatrust skeleton kĩu na no mahĩndĩ ona ndũrĩa mombanirio. Ũkaigua niĩ ngũkĩra ta Samson ndĩhiũrio ũguo, magoka Ngai agathingithia. Bwana asifiwe. Ũgokĩra mũthenya ũmwe na ũtũire wĩmenyereire na ugĩte niĩ ndikainaina, ũkaigua nĩ wathingitha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, verse 27, nacio ciugo icio o ihinda rĩmwe rĩngĩ nĩcio cionanagia ũrĩa indo ikeherio biũ, o iria igakorwo igĩthingithio. The shakeable will be shaken. The shakables will be shaken. The shaking that is happening is to remove the shakables. Nigetha o toria mũndũ aribaribaga kĩndũ kĩrĩa kĩna gĩko, kĩrĩa hena mũtutu ũgaitĩka, no gatambaya gagatigwo karũgamĩte. Ũkĩinainia gatambaya ti gatambaya ũrenda gũtuanga, nĩ mũtutu ũrenda kũribariba. Akoiga atĩ o rĩngĩ nĩ arĩribariba, nĩ arĩthingithia maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũthingitha, mathingithe mehere. Akoiga nĩcio iria ciombirwo rĩ, nĩgetha iria itangĩhota gũthingithĩka cikare. Because there are things that God has put in us that are unshaken. Those are unshakable. Na akoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka. That is one thing Ngai akũhete, a kingdom that cannot be shaken. Nĩ tũgĩei na ngatho. Psalms oririe, what should the righteous do? Hebrews aratwĩra what to do. Number one, tũgĩe na ngatho. Tũgĩe na ngatho. Tũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ gũtũhe ũthamaki ũtarainaina. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ bosi yakwa no athingithe na ehere. Biashara nĩ ithingithaga na ikehera. Ona president rĩ, katwamũhe mĩaka igana. Ona angiuga no egũikara rĩ, ona tamu ĩngĩ na ĩngĩ rĩ, githĩ to agakinya handũ ehere. No Jesu witũ rĩ, ndarĩ kĩthurano etereire, ndarĩ campaign areka, gũtirĩ kũndũ arathiĩ, ũthamaki wake nĩ wa tene na tene. Koguo tũgĩe na ngatho. Bwana asifiwe. Tondũ ĩno thĩ nĩ yake, na indo iria ciothe irĩ kuo. Bwana asifiwe. To Hoover, to Alabama, to America, ona ũngĩnyitwo ũguo twarwo Colombia, ona ĩyo nĩ Gathogo. Ona mangĩkũnyita ũguo magũtware Saudi Arabia, ona kũu no gwa baba wanyu. Mangĩkũnyita ũguo magũcokie Nigeria, ona kũu rĩ, no gwa baba wanyu. Amen. Nĩ twamũkĩrĩte ũthamaki ũtangĩenyenya. Nĩraiguire maroigirie atĩ Kenya nĩ gwatũka within the next
nĩ cigana 5,000 years 5,000 years nĩ kũrĩ mwatũkorokire harĩa Rift Valley na rĩu ambĩrĩirie gũthiĩ ũkĩaramaga na maroiga in 5,000 years mwena ũmwe wa Kenya ũgathiĩ Indian Ocean na rĩo Mediterranean rĩũke hau gatagatĩ. Koguo ona kamũgũnda he mũndũ arĩ na kamũgũnda hau na ona kau nĩ kenyenyete nĩ tondũ ndĩronire kũndũ marekĩra bridge nĩ tondũ mwatũko ũcio ũthiĩte ũkĩnenehaga. Mũndũ na mwĩrĩ ithuĩ kũrĩ indo ciombirwo na no nginya cienyenye. No ũthamaki ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, and that one is unshaken. So number one, to be grateful. Bwana asifiwe. Na nĩ hau tũkũinithagio tũkerwo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku, na nĩ hau Ruthu arũgama atĩ nĩ anjĩkĩire manene, na nĩ hau na ndugu nake arũgama atĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire nĩ manene, ona ndandũ atĩ nĩ ahonetie ithe baba. Maũndũ macio makũrũgama kuga nĩ anjĩkĩire maũndũ manene. I have 1, 2, 3 and 4 maũndũ marĩa Ngai ananjĩkĩra. No igua ritho rĩtirĩrona rĩu rĩngĩ, no igatĩrĩrĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ harĩ rĩmwe rĩrona. Mũndũ mũrũ ithe witũ, there is a wisdom in understanding the power of thanksgiving. Nĩ tondũ thanksgiving ĩkũheaga the new level for which to function nĩgetha gwĩtia breakthrough ya the next thing. Mũndũ ũtoĩ gũcokeria ngatho nĩ mũndũ ũriganĩirwo handũ ha kũrũgama nĩgetha arũe mbara rĩngĩ. Rĩrĩa rĩothe Ngai akũhotanĩra rĩ, akũheaga a new level of dominion. Na nĩkĩo nĩwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ expert ya gũcaragia indo cia gũcokeria Ngai ngatho. Nĩwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ expert gũcaria nĩkĩ ingĩcokeria Ngai ngatho. Amen. Isi yakwa nĩ ĩrathũkire, Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ndĩrarĩ na AC. Kwĩ hĩndĩ itoya AC nĩ ndũ. Amen. Bwana asifiwe. No rĩmwe nĩtũmakaga na tũkarakara atĩ kũrĩ andũ maraingatwo bũrũri ũyũ. Nĩtiguo andũ mamakaga na makarakara rĩu Ngai nĩ ũtũtiganĩirie. Nĩ embassy kũrĩ andũ marara raini ũmũthĩ, kũrĩ andũ marara raini embassy moke gũkũ tũrarakara atĩ nĩ kũraingatanwo. They would want a chance ya kũingatwo. Cokagĩria Ngai ngatho. Amen. You have no reason to complain. Rĩrĩa manetetirie Ngai, rĩrĩa ciana cia Isiraeli tũcithekagĩrĩra na tũga point fingers na rĩmwe twĩbehaviaga exactly like them. Na maandĩko maroiga atĩ tũtigatetie Ngai that we may not test Christ. Thĩinĩ wa 1 Corinthians verse 10 atĩ tũtigatempt Christ ũrĩa mamũtemptire makĩmũtetia werũ-inĩ. Na rĩmwe nĩtũmũtetagia, nĩtũnegenaga makiuga namo mana maya nĩ manakũ, maũndũ maya ona matingĩtũhũnia, nyama ciĩkũ. Magĩtetia Ngai nake Ngai akĩmoragĩra werũ-inĩ, akĩmatũmĩra nyoka. They were not grateful. Number one, that we not let us tempt Christ as some of them tempted and were destroyed by serpents. Verse 10, nor complain as some of them also complained and were destroyed by their destroyer. Tondũ mwana no akũrakarie, no wĩna mwana. Amen. Wĩna kĩ? Wĩna mwana. Kũrĩ hĩndĩ mokĩraga ũtukũ magatuo mũthenya wa kesha, nawe ũkaigua rĩu gũkũ gũgũthiĩ atĩa, no wĩna mwana wa gũkũraria ũtarĩ toro.
Marikana rwimbo dikane rwimbo kana kuga toigaga ati mundu rarakarite ndena iratu arathi arakorogi utari na maguru. Muna mwere ithe witu, be an expert in giving thanks. Nigetha uhote kurua bara iyo yukite. Riria maundu marashikwo, sometimes we run to anxiety. Sometimes we run tukajoin yere maroigire tuthie iremaini. At that place shokeria gaigatho. At that place shokeria gaigatho. Riria Jesu amerire ma multiply migate amerire feed these people. Madikumarega ate we ni amenyaga uria gwika. No uria akire riria oire migate. Ndoigire riu Ngai wahe migate 5 na thamaki 2 nguhe unie andu aya atia. Oigire ni ndagucokeria ngatho. Ni ndagucokeria ngatho we utumaga migate yume tiri-ini no gatume gya kuria. Na riria acokirie ngatho, everything was multiplied. Ngoro yaku itariĩ ta atia? Ngoro yaku ri itariĩ ta atia uhoro wa gucokeria Ngai ngatho? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tondu mana ni very frustrating to the human mind. Riria Ngai arakuhe mana o kiroko akarekia mana. Na uraigua Afilisti haria ri maiyuritie nyama. Ukaigua Amori kuria ri maiyuirie mbeca bengi. No we ri ciaku ciukaga o mana. Agakuhe mana rucio na wageria kumaiga magathie magathuka. Rucio kiroko akarekia mana. Ukarora kuri oguo, ukarora ciana cia Esau uria ciraria nyama na cikarete nginya we ukoria atiriri, riu nie na aria ri no wina Ngai uria uturaga tene na tene. And it's very easy in the flesh to complain. Back to Hebrews. Kwa number 1, tucokie ngatho nigetha tukirio nacio ri tutungatire Ngai. Hebrews 12:28. Tondu ucio kuona ni tuhetwo thamaki uria utangihota guthingithika, ni tugie na ngatho na tuli na grace. Riria wacokia ngatho ugiaga grace. Riria wacokia ngatho ugiaga grace. Mundu twahoyagira ari na cancer ya liver itagwo atia Masalis nora menya gikuyu ini ya ini ni lungs, I think ni lungs tondu ni meri ini ni rimwe ni mahuri riu tukimuhoire magithie makimwira ni mekumurora megetha mamurore githuri makirute mahuri marore cancer mamerute. Riria maingirie tondu yari hindi ya COVID ri madagitari mokire makidecide yo enyewe ati ino cancer ri matingihota gwika undu nayo, koguo magiatura ihuri rimwe na makiruta makieheria. Riria okirire ri akorire ona ihuri rimwe, akihura thimu akiuga riu apostle na niwona uria riu ni hindi ya COVID na ndatigirwo ihuri rimwe, riu guguthie atia ona kaba mangirandigire cancer yakwa. Muna mwiri wa ithe witu ni wega mwira tucokie ngatho tondu urari na meri urari na meri, urari na rimwe ringireheririo na tiga toguo riu uranjariria na thimu. Koguo ri ihuri riu no riratwa wira. Imuna tugwitikia Ngai ati through this COVID ihuri riu ni rigutake ni tondu ni Ngai wi nawe.
wona wacokia ngatho ũgĩaga grace. Wacokia ngatho ũgĩaga grace. Na grace it is all that God has and all that God is. Rĩrĩa wacokia ngatho, you gain access to all that God has and all that God is. Mũndũ wothe wa gũcokia ngatho nĩ mũndũ ũtakanyihanyihĩrwo nĩ hinya. Nĩ mũndũ ũtakaga options. Nĩ tondũ nĩ mũndũ wĩraga Ngai we wekire ũguo no gwĩka ũndũ mwerũ na haha tũrĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, tũgĩtungatĩre Ngai. Amen. Tutungatire Ngai. Tũrĩmwe in our complaining, ĩtũhanaga ciana cia Isiraeli, tũgacuria tũtarama. Tũkoiga twĩ kũndũ kwa ũkombo, ona ithuĩ tũtikũinĩra Jehova nyĩmbo. Ndĩna ihũri rĩmwe rĩ, ndigũcoka kũmũinĩra. Ararekire rĩu arakarĩire mandagĩtarĩ, akarakarĩra Ngai, akarakarĩra mũthuri wake, na koiga rĩu aya othe mararũgamire hau maretĩkĩra ihũri rĩmwe rĩa kwarĩthia. Mũno mwerũ ithe witũ, ona twĩna ihũri rĩmwe, we will serve God acceptably with the reverence and godly fear. Number one, tũmũcokerie ngatho. Na wona twamũcokeria ngatho tũkagĩa grace. Na twagĩa grace nĩ tũkũhota kũmũtungatĩra with the reverence and fear. Na ũmenye ũrĩa ũramũtungatĩra na ihũri rĩmwe ndahana arĩa maramũtungatĩra na mahũri merĩ. Ũcio mũcara wao ti the same. Amen. Nĩwanyita? He ao maramũtungatĩra na mahũri merĩ, na mwaina rwĩmbo rũmwe, ũyũ ũraina na ihũri rĩmwe, no ũyũ ũraina na mahũri merĩ, mũcara wao ti ũmwe. Na koguo we cokeria Ngai ngatho, there is an opportunity to serve him with one lung. Nĩ tondũ it adds the cost of your sacrifice. It adds the value of your serving. Atĩ tũmũtungatĩre, ũtungati o ũrĩa ũngĩmũkenia, tũkĩmwĩkagĩrĩra na tũkĩmwĩtigagĩra, amu Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga. For our God is a consuming fire. Like ainainie kĩrĩa gĩothe agũbatara kũinainia. Amen. Rĩmwe kũinainaga, hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na rũhuho the other day, harĩ mũndũ ũranjĩrire Ngai akoretwo akĩmwarĩria na rũhuho, akaigua rũhuho rũvumĩte gũkĩinaina. Rĩu rĩrĩa kũrahurutanaga, rĩrĩa kũrarĩ na mastorm, we rĩu aroete moko na igũrũ akĩuga, we Ngai thiĩ na mbere kũnjarĩria. Kũrakĩhurutana oiga na Ngai ũmũthĩ nĩ warĩrie mũno. Mũno mwĩrĩ ithe witũ, cokageria Ngai ngatho, nĩgetha ũmũtungatagĩre with the fear and trembling. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mokĩte gũthingithia andũ arĩa angĩ matitũmĩtwo nĩ ũndũ waku. Amen. Huho nĩ riũka, no itiũkĩte nĩ ũndũ waku. They were not sent for you. They were sent to shake that which needs to be shaken. Na ithuĩ, we have a kingdom, we have inherited a kingdom that is unshakable. No rĩmwe ũroraga ũguo, ũkona Ngai, ũcio mũrata nĩ andiganĩria, kagurubu gaitũ nĩ gathira, kanitha ũcio nake nĩ oima, ũkaigua rĩu na ti itherũ nĩ kũinainire biũ. President ũrĩa tũtarendaga nĩ aingĩra, nake ũyũ ũngĩ nake nĩ aingĩra. Friday nĩguo twarĩ na mahoya haha. Rĩu twĩ ofici tũgĩetereire kwambĩrĩria rĩ, arĩ na rĩtwa wa Nigeria. Ngĩmera atĩrĩrĩ, ithuĩ no tũrakĩhoera bũrũri witũ, tondũ tũraigua ũrĩa kũiyĩtwo mbeca. Makĩnjĩra, we ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria. Inyuĩ mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩaria rĩrĩa andũ maranegena nĩ bũrũri wao. Ngĩmwĩra nĩkĩ?
akenjera tondu gwitu ri ona tutiramoria matige kuiya turamera maiye no at least meke kaundu kanini tondu ni twa acceptire no maria ajuria ciringi cianyu ni cigana kuringithania na dola ndamwira 127 ajira ya gwitu ri ni 600 naira andu marenderio thufu mukawa ndamwira ru president witu na guo a supportetwo ni andu a kanitha iro tiga we ona ndwagi ukorwo kiaria witu twa supportire fiu na araingira umuthi gutire mundu uyu athire thukuru ko gutire mundu uyu aciarirwo ko gutire mundu ataraigire athire college Chicago marega matire mona mundu tocio arega athiete secondary agako marega matire mona mundu tocio arata kiothe gutire mundu uri wa mumenya matio imire kuna athiete nako na FBI amugirete nginya guka America rira atukire president maraheria cira no gwe kundu kwina macira make Chicago urona ati ari na cira wa haha wa dawa yakiuga atiri Ngai ndagucokeria ngatho ni tondu wa president witu ni tondu ndari na cira Chicago wa dawa na ni tuwe kuria thira thukuru na ni tuwe ndwari athire thukuru nao ate muthuri uyu ni uciciroiga gwake gukaga ngari cia kiria cia bengi cionekaga igitonyo gwe ikuite mbeca ndero we ukiaria uhoro wa corruption we wagia uikara haria kona ni tondu kanitha Nigeria nio mara provide public transport. There is no public transport. Leuli no tugitete na tukinegene na tugitetie Ngai but arai na rithe witu reke tucokerie Ngai ngatho. Amen. Ni tondu kuri andu marakurura uguo kuri andu marakurura uguo makeririria muturire waku. In fact, makeririria mathina maku. Makuga na rekoro macio nimo mathina makwa. Tondu mathina mo ndirige matoria. Ajerire oge ciringi yaku ya Kenya gwitu ni ta maita 10 Nigeria. Na turamara tukona mena uiro tukona movies yao dikano muonaga movies yao kona nyimbo ciao tukaigua andu Nigeria ni mathire na mbere na kiriro kiria mena kio matiroga Kenya ni tondu uria kwagirite uria guthukite riuri ibuku ya gucokeria Mathani 32 Ushokerithia Mathani 32:31. Deuteronomy. Deuteronomy 32:20. No twambiririe 30, tucoke tuthie 31. Kai mundu umwe agitengeria andu ngiri atia nao andu eri matengerie andu ngiri 10 more tiga o rwao rwa higa rukorirwo ni rumendetie nake Jehova akorwo amerekereirie akamaneana. How can one chase 1,000? Tukorirwo Ngai ni aturekereirie tunginaini atia ni muthamaki wa guku thi na twina muthamaki wa iguru. Tukorirwo Ngai unless their rock had sold them. Verse 1 koiga atiriri ati nigukorwo rwaro rwao rwa ihiga ri rutitarie ta rwaro rwitu rwa ihiga
Amen. Their rock is not like our rock. Ithuĩ tũtingĩenyenya. Rwaro rwao rwa ihiga ti ta rwitũ. Arĩ na irĩthĩ itũ-rĩ, ke tũcokerie Ngai ngatho, tũcoke tũrũgame thĩinĩ wa rwaro rwitũ rwa ihiga. Gĩthingithia kĩrĩa kĩroka-rĩ, gĩgũthingithia rwaro rwao rwa ihiga, no rwitũ ti ta rwao. Rwaro rwitũ rwa ihiga, our rock is not like their rock. Twagĩkorirwo Ngai atwendetie, twagĩkorirwo Ngai atũtiganĩirie na agatũneana. How can one chase 1,000? How can a people be afraid of a human being unless their rock had abandoned them? But we know that our rock is not like their rock. Eke twarahuke. Eke twarahuke. Mũno mwĩrĩ itũ lakone magũrũ maragũtura, tũkwamba tũmũcokerie ngatho tondũ wa magũrũ macio. All right? Tũmambararie o torĩa Jesu ambararirie mĩgate. Ndoigire rĩu nayo mĩgate ĩyo ĩngĩ kuma nakũ. Igĩ ndagũcokeria Ngai ngatho ithe witũ we ũheanĩte mĩgate ĩno. Amen. Tũtanathiĩ ũhoro wa rwaro rwitũ rwa ihiga, twambe tũmũcokerie ngatho. Amen. Ambararia moko maku na igũrũ, o ta ũrĩa Jesu ambararirie mĩgate. Ũngĩhota kwambararia merĩ nĩ sawa, ũngĩhota kwambararia kũmwe nĩ sawa, ũngĩremwo nĩ kũmambararia ĩra Mwathani we cũthĩrĩria ngoro yakwa na nĩngwenda kuuga thengio. Nĩ wega awa nĩ tondũ we nĩwe ũtũũraga tene na tene, nĩwe ũhete ũgima wa mwĩrĩ na meciria, we niwe ũhonoketie no ũkandua mũriũ waku. Ngai witũ ũrogocwo na ũroneneha nĩ tondũ indo iria ciothe njega ciumagana kũrĩ we the Father of light. Nĩ tondũ thĩinĩ waku there is no shadow of turning and there is no turning back. I bless your name and I thank you. Jina lako linuliwe na lihimidiwe. Nataka kusema asante Mungu wa ajabu. Nataka kutoa dhabihu ya shukurani sababu umenitendea mema Mungu wetu. Mungu ewe uishie milele, ewe uliyafanya miguu yangu isimame. Inakushukuru na ninakuabudu, inakuheshimu Mungu wa milele sababu wewe uko pamoja nasi, sababu wewe mwamba imara haujatuacha, mwamba wetu haujatuacha. Hata upepo unapovuma na mawimbi yanapopigana, tunajua kwamba uko pamoja nasi. Unajua kwamba mwamba wetu sio kama mwamba wao, mwamba wetu sio kama mwamba wa mataifa, mwamba wetu hautingiziki. Unakushukuru, tunalinua jina lako, unakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Aiwitone to gatera to nyihetie muno, aiwitone to tigatera gaito gwetigirete ni tondu we niwe mwaki uria ninanaga. Ona rĩrĩa ũrenyenya na ũrathingithia indo iria ũracagĩrwo gũthingitha, nĩ tũĩ ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte ũthamaki ũtangĩthingitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amo moko maya mambararĩtio kũrĩ we Jehova, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai witũ andũ metereire, na nĩ tondũ nĩ maruta igongona rĩa ngatho. Ngai witũ rĩu tambũrũkia guoko gwaku kwa hinya Jehova, na wĩke maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũhonie arĩa arwaru Mwathani, wambararie arĩa ngoro ciao cinamĩte, ũhingũre mĩrango ĩrĩa mĩhinge thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maragwĩtĩkia Jehova, ona nĩ tondũ wa mawĩra na biashara, ũmahingũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa magwetereire tondũ wa ciana ciao, Mwathani na Ngai witũ ũrohingũra mĩrango ĩyo, guoko gwaku gũtambũrũkĩte Jehova kũhonokia, ona mũthamaki gũkũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wathũkangia wĩra wothe wa nduma, waharagania mĩbango yothe ũrĩa mũũru,
mĩgambo yothe ĩrĩa twĩraga tũrĩre irĩma-inĩ Ngai, na ti-itherũ we rwaro rwitũ rwa ihiga tũhana rwaro rwao rwa ihiga Ngai, nĩ tondũ we ndũngĩenyenya, we ndũngĩthingitha Ngai witũ ũrĩa guothe mũthamaki ngoro citũ ona ciana negena na igatuĩka murmuring hearts, oh God, ũrotũiguĩra tha no tuohere, ũrotũtheria na thakame ya Jesu Kristo. Forgive us of every complaint, forgive us of every complaint, nĩ tondũ we ũrĩ ithuĩ na ithuĩ Ngai witũ, that we may serve you, that we may serve you, that we may serve you, Almighty God, even with the fear and trembling, that we may serve you, King of glory, acceptably with the reverence and fear. For our God is a consuming fire. For our God is a consuming fire. Ithuĩ tũkĩrĩ andũ a gwĩtigĩra mũndũ, ithuĩ tũkĩrĩ andũ a gwĩtigĩra Shaitani, ithuĩ tũkĩrĩ andũ a gwĩtigĩra mũndũ ona ũrĩa mĩhũmũ yake ĩrĩ kanua-inĩ na maniũrũ make, na rwaro rwitũ rwa hinya rwa ihiga nĩwe Jehova, na rwaro rwitũ rwa ihiga nĩwe Mwathani, na we gũtirĩ hĩndĩ ũkahotwo. We bless your name, we thank you, oh God. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũthamaki twanenyenya nĩ tondũ wa gwĩtigĩra maũndũ marĩa tũiguĩte, no we rwaro rwitũ rwa ihiga ũrĩ hamwe na ithuĩ is a mighty warrior. We bless your name and we thank you. In the name of Jesus, we pray and we give thanks. Amen. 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 Our rock is not like their rock. Amen. Na umuthi ni ukuona. Amen. Ukiuma harĩa mũrango ũrĩa ni ukuona ati our rock is not like their rock. Onawe ũgakorwo na testimony next Sunday. Ukiuga na niĩ ndarĩ hakuhĩ handũ ha kũinamana na ngĩona that truly we have a kingdom that cannot be shaken. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wethani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na wiki ĩno ũhotani tondũ wa Ngai ũrĩa ũtwĩkagĩra maũndũ manene.